Faruthi TV, wega umagana muciĩ. Tabarĩra ĩno ndĩagĩrĩirwo nĩ kwĩrorerwo nĩ mũndũ wĩ thĩ ya mĩaka 15. Ũtarani wa mũciari nĩ ũrabatarania. Gwekora andũ aingĩ nĩ makoragwo mena gĩko gĩa kĩhiko na no one mena ciana. No gĩko kĩu matigĩkaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo rĩ no ũkorwo wĩna ciana ona 10. Yes. No ndũrĩ wa gĩko ũrĩa kwagĩrĩire. Ndũrĩ wa kinya climax. Kũgĩa mwana ti kuga nĩ ũkinyaga. Aca. Gũkorwo nĩ ũgĩte mwana ti kuga nĩ ũkenagĩrĩra gĩko kĩu. Na in fact no ndore kamera ĩno ngwĩre andũ aingĩ makoma magĩka marital rape. Gĩko gĩa kĩhiko kia mutumia gikoragwo meciria-inĩ. Na mutumia no wike ũrĩkie. Yes. Atari aranjĩri kũrũndi nĩ kĩureka. Ono hũthĩre ithaa. Gathondeka niĩ nĩ ndĩrarĩhire biru, gathondeka niĩ nĩ ndĩrarĩhire thukuru, gathondeka niĩ njĩkire ona. Rĩu ndoka haha rĩ ndĩrakĩigua nĩ njĩkĩte. Woka wĩihũrĩtie. Ĩni ndoka ndĩihũrĩtie. Maũndũ mothe nĩ ũrĩkĩtie. Maũndũ mothe nĩ ndĩkĩtie. Yes. Na athuri ake matirahota. Yes. In fact gĩko nĩ gwĩka wĩ kũnene mũno na mutumia waku gũkenera gĩko gĩa kĩhiko. Wĩ kũnene mũno. Kugo nĩ wega andũ understand nĩ kũrĩ spirits bado ihũraga marriage. Tondũ marriage ũririkane nĩ ya initiatirwo nĩ Ngai. No kĩrĩa na kĩongo mokire kwamba kwenda gũthũkia mbere no marriage oro ĩyo. Koguo mũtarĩ a roho ũmwe tondũ tũu nĩ tũkũmũnina na ihenya. Mũno. Raithi mũno. Separate. Okay. Na nĩ wĩkoraga ihiko nyingĩ ta rĩu iria ũrakora case ta ĩyo ndĩragũtarĩria. Wĩkoraga maticokaga gũikarania. Wĩkora andũ acio nĩ ma divorce tondũ kĩrĩa ũrakoma nakĩo ũkaigua gĩgĩgũkenia rĩ na ti mũthuri waku rĩ. In fact ona mũthuri waku ndũbataire gũkorwo atĩ ũrakoma nake iroto-inĩ. Na mũndũ mũnyitanĩte in the spirit ũngĩgeria ume nja hanini nĩ amenyaga. Ĩkoragwo hana bluetooth. Wona akũhũrĩrwo thimũ hĩndĩ kandiru kauma kahĩa. Yes. Athuri kaingĩ tondũ reke njuge tofauti ya athuri na atumia tugatĩrĩ mahandũ kambe kũnenga tondũ ndĩraigua ndĩrabatara njarie mũnyitĩrĩre ũguo ndĩmũguũrĩrie maũndũ maya mahithĩtwo njwega ũguo nĩ oke. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ya kũle dockside na makĩona ta ya thakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Mũrori wa Faruthi wa Thayo TV, Marriage Gang is here. Nĩtũkaga kwarĩcia ihiko na tũtongoretio nĩ Ngai mũingĩ tondũ ihiko irenda Ngai. Makĩria maũndũ maya mangĩ mo itirenda icoka cirenda Ngai tondũ Ngai nowe ũngĩcihota tondũ nowe mwambĩrĩria. Na ndika nĩ mũndũ ũrĩa wambanagĩrĩria na kĩndũ gĩothe ũgũraga nduka-inĩ ũcio nowe ũtwaragĩra. Actually ona agĩthondeka na agathondeka service center. Koguo service center ya kĩhiko Ngai ena nowe wĩna manyuo na koguo no nginya tũkamũ consult maũndũ-inĩ mothe
nigetha ihiko igatuika ati ni kurugama na koguo ndina the Gitaus muthenya wa umuthi ikereka o ringi tugithie na mbere na kuhutia mamwe ma maundu maria makoragwo mahana tari kiriga thiini wa micii niguririkana tukimaha last time twahutirie ciuria cigana ona cia uria andu meciragia na uria andu meyuragia thiini wa ihiko na mamwe ma maundu maria monekaga ta tari possible hari maundu we utari wa experience thiini wa kihiko no ni wiguaga ni makoragwo kuo ona ringi ndui ni makoragwo kuo na ni mabatie gukorwo kuo na we mwenyewe ni ubatie gukorwo na mono ndui macio ni mamwe maundu maria tuko tukimurika thiini wa ikereka ria muthenya wa umuthi kia bata muno ni kumenya ati maundu maria turaria haha uikondu na thererwo nimo wega twina ginya namba cia thimu tuheanaga nigetha ungikorwo na kiurio giothe ni ukuria nigetha ukirarifairo niki tondu no tuge point haha ringi wa yage kwak thiini wa kihiko giaku ikorwo wa consult mutarani ni egukuhe dimension ingi ito no tukiarie maundu haha we uthi ugeri kuma apply direct no ko mundu waku personality yake ni tofauti muno koguo urathie ukaringa ihiga na nitugukwirite uthie wike guo muthi koguo ni njui na no ni njui still on top of that ni tugukihutie ginya indo ta assault na personalities nigetha wakimenya mundu ngidiru nake ri fatie ko apply ta jirani kana fatie ko apply kinie depending na personality yakwa macio no maundu tuko tukiruthiria koguo ndukae kuhera mitambo-ini berenda nguririkanite tabarira ya muthenya wa umuthi rugamereirwo ni Express Terrazzo Center and Tiles Hardware aya ni ekeri nguthi a Terrazzo na ica ikuhi moko magikunengera kindu gigwitwo tiles na koguo we uraka riu ukuwina bahati nene muno makiria tondu ndugukorwo tugikirirwo Terrazzo kuria kurabata tairo mugukorwo mukiambaniriria nao magwikirire tairo wega na wona gwakinya gwa Terrazzo riu we ukakiambaniriria process yo ya Terrazzo koguo muriambagio gatene ukaingira tairo-ini then mwarikia mukaingira gwa Terrazzo tairo ciikagirwo mostly kuria thiini wa nyumba bedroom sitting na of course had hothe thiini wa within the house na ningino wega ukimenya nayo Terrazzo nigikagirwo guko stairs ine nigikagirwo compound ine nigikagirwo common areas guko balcony ine kuria flat roof iguru ndo maraka wash basement na parking area ciothe ukora cikiritwo Terrazzo na nikio Express Terrazzo Center no ginya mangiratigiriire riu mahota go serve me na yeri nigetha hindi urabatara tairo mwena o haha kwa haha hindi urabatara Terrazzo mwena o haha kwa haha na koguo nigwenda umenye ati wewe ina mwako wothe weather ni nyumba yaku ya guikara uraka fegi sako thibitari mukawa maybe ni go down uraka kana ni shukuru ona kana ni petrol station tokoro hiyo na ni kanitha uraka ni frati cia gukomborithio uraka hostels matuka kana mwako ugio wothe ugikorwo giaka riu ni wega umenye na no ginya ngwire ginya thoko ici tucirako to thoko cikagirwo Terrazzo maita maingi tikagirwo tairo na riu andu aria maraka kiuta mukawa ni ukora na kuo thiini party iria nyingi ni irekirwo tairo koguo no wega kumenya ati kwina party cia tairo na party cia Terrazzo na nikio gugutuma kuria kwa Express Terrazzo and Tile Center mwambaniriria nao moke matuma mafudi moe ithimi macoke maguthondekere quotation mwambiririe gathabari kanyu kahora mutirithanie kahora na mena lipa mdogo mdogo koguo ndukaigwe na wasiwasi fatani ati ni waingira kuo ukuma kuo teithitio na ugite na anja namba ndicenjetie kindu kiria gicenjetie no ukorwo ati ni tuongereire tairo na riu kiria gwika ni kuoya namba ino ya 0798333000 0798333000 nigetha mwambiriria wira immediately na nigetha gugikinya next year maundu maku mothe riu makorwo mathiete na mbere wega tondu kwina lipa mdogo mdogo and of course ni waingirira haha kwina ofa nyingi muno irathi na mbere cia December koguo no wega kwihika nigetha mubangane nao mwambiririe gathabari 0798333000 wewe Kenya na diaspora masabaga andu othe thiini wa county ciothe 47 na makiri na rori ya gutigirira ati maundu mothe ni mekeka countrywide by the way na rori yago ni yagithondekirwo na riu ni cokereirie wira na kugo maundu mothe riu mesawa ndekiririe na haria mari me haria Eastern bypass ile ya Kamakiza ndu etagwo Karuguru macerereho ni ukumakora mubangane na makingetheire Eastern bypass
Ndikiriria na kuria mwena wa Mwalimu Farm twina project turendia Mwalimu Farm na ni project wi ofataire na undu uria urangenia ni rigura kwina Greater Eastern Bypass iria gukorwo ikiuma haria kona ithie nginya Mwalimu Farm ndakwiretwo the Greater Eastern Bypass na twiroka gukata cross nigetha icoke inyitanio na Eastern Bypass na yumite haria kona haria bypass igathie nginya Mwalimu Farm ni kuhuthia mithiere ya kundu guku no cio toguo ndumureko kundu guku kwina thoko nene muno irakuoneka county government ya Kiambu ari maundu mamwe ma maria megutuma kundu guku kwa ndanduke makiria but for now ukigerera njira ria Arwai we haria Arwai town is around 15 minutes gukinya part ria nene Rami haria uraingira daika corrugation daika 3 to 5 minutes brotine cia 50 by 100 na ni njirigire na nikio Site Point Properties Limited maratigirira atiri we wona waingira guku ndukuma utari kindu uririkane Black November no irathie na mbere na tukiri na offer turakwendegeria cash milioni 1 na ngiri 190 tha ici ni milioni 1 na ngiri 150 na installment turakwendegeria milioni 1 na ngiri 240 tha ici ni milioni 1 na ngiri 190 deposit handu ha ngiri 200 hindi ya Black November turagwitia ciringi ngiri 100 na broti ici ni cia 50 by 100 na toro uguo tu ni wega kumenya ati ni njirigire igekirwo bacon na ugatemwo barabara guku ni kundu ungieka mucio waku wangu ikara huko ni kundu ungiikara ni Kiambu County na irigaine na ikahakana na Nairobi County na koguo ukigura guku kamenyaga ati we na muikari wa Ruiru ni haha haha tondu ino ni Ruiru constituency gwetagwo Ruiru East na ngura gatongora wa Diambiririo haria Thika Road koguo kagucoka uguo wothe nginya kundu kuu kuretwo Mwalimu Farm waigira Mwalimu Farm umenye we wi Kiambu County utekerie gwaka mucio wa guikara kana kirege yothe ukwenda ku oya na beno nigetha ujaririe na nigetha ugie na mweke wa kuigwatira broti guku 0798 008 008 008 one yakwa kana ya Rosemary no CEO 0710550894 wigwatire broti guku Mwalimu Farm mahinda mega ngoro ngikaribisha gendia kwa the Gitaus no mbere dayo ngikorwo na kiurio giothe ugenda kumenya kumana na tafarire eno ni uhure na beno ya 0798008008 na ningino ni mekuheana namba ciao tukiambiriria nigetha ukona kiurio giothe ugakona namba icio on time nigetha ukahota gukiuria karibu sana the Gitaus twambiririe na Reverend Evans. Asante sana Farothi gwenda kugeithia mwiroreri wa TV ya Farothi TV amwe na aria tukinyitanagira na kwena andu aingi muno maikoretwo makirorera na magakiuga ni marateithika muno so tumacokerie ngatho yes tondu na ithuĩ rĩrĩa tũrakĩigua andũ nĩ marateithĩka na ikĩo nĩ maragĩtwĩkĩra hinya wakĩigua nĩ kũrĩ andũ tũrakĩarĩria nĩ wega nyambe ndĩmere mũndũ angĩenda kũnjarĩria namba yakwa ya thimũ nĩ ya 0729 526 709 namba ĩyo ũngĩhũthĩra nĩ ũkũnginyĩra na no tũteithanie maũndũ maingĩ na horo ũcio nĩ mwega gwĩciria ithuĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra wa kwarĩria mĩciĩ na Farothi tũkoretwo sector-inĩ imwe igĩrĩ iria gwĩciria nĩ nditũ kũringana na environment ĩrĩa ĩrĩ no Ngai no agĩkoretwo agĩtũteithia tondũ horo wĩgiĩ ũtungata gwĩciria rĩmwe nĩ ũkoragwo na moritũ maingĩ mũno tondũ rĩu nĩ gũkĩrĩ maũndũ maingĩ na ũhoro wa famĩlĩ naguo nĩ ũkĩrĩ mbara nyingĩ mũno no he kaũndũ ngwendaga kũgweta o kĩambĩrĩria-inĩ yes ũngĩrora ũhoro wa kĩhiko kĩrĩa kĩratũmogia thĩna mũno nĩ tondũ ũrĩa Ngai ambĩte kĩhiko tweranire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩkĩo mũthingi na ũngĩrora kĩhiko ona ũmũthĩ kana mũciĩ nĩguo nyitithanagia maũndũ mothe ũguo ona ũngĩenda ũtonga wende thayũ wende kĩrĩa gĩothe ũrabatara ũngĩamba ũthondeke mũciĩ indo icio no cioneke nĩkĩo gĩtũmaga wone kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa the book of Genesis rĩrĩa Ngai ombire mũndũ na akĩmũmbĩra mũteithia maandĩko moigaga nginya nyamũ magĩikarania kũu nginya indo iria ciothe ciabataranagia mahiga ma goro matunda marĩ kũu na ona arĩa manathoma kĩrĩkanĩro nĩ monaga thĩinĩ wa Psalms 133 ũrĩa maandĩko moigaga nĩ ũhoro mwega atĩa na ũrĩ gĩkeno atĩa andũ arĩa marĩ a nyũmba ĩmwe gũikara maiguaine maandĩko moigaga atĩ kũndũ kũu nĩguo Ngai athagĩrĩria kĩrathimo ũguo ũhoro wĩgiĩ andũ kũgĩa na famĩlĩ nginyanĩru na njega kĩrĩa rehaga nĩ kĩrathimo thĩinĩ wa mũciĩ
kira gitumite andu aingi mothe makorwo magicaya ni tondu wa gukorwo ringi thiini wa kwao gutikaire wega na mwariganwo thiini wa family ri kuri indo imenyaga ni mwariganwo mutiraiguana indo ta mbia ikora Yeah, that's true. ikamwihitha ugakorera okorwo ni nyamu ri ni ciora mutingeiga mahiu Undu kuna ngui ri. gutiri kindu kingiikara Kirathimo ni kiaga gwathiririo kuo muno. of course tondu kirathimo gitiguanaga muno na ngui riu koguo no hindi ria kwagia na wiguano ngwatariro njega ya muthuri na mutumia ndakwira maundu macio Na miethere kihuthaga. ni huthaga ona andu makagia thayu Very true. nginya thiini wa meciria mao so ngekaribisha mwiroreri ni wega gukimenya maundu macio noguo riguo matwaranaga Okay. karibu sana That's good. ya mwiroreri wa Barothi TV o hari ungikorwo uri nitwakunyita ugeni muno thiini wa cwino tuthi na mbere na kuga ihiko ni iraruta wira na njokie ngatho ni tondu anyu mukoretwo mugituhurira thimu nyu mukoretwo mugitumiriria mugatura ni murarathimika ni turakena muno twaigua feedback yaku hau ati program ino ni guteithĩtie na ni kwina maundu irathii gigwakaga ungienda kunjuria kiurio tugithia na mbere na cwino no woe namba yakwa 0726 404 547 ungihura namba iyo ni nguhota kumioya na nguhota kwaraniria nawe kuri amwe tungihota gwika online counseling hari uri na kuri angi makiendaga tuke twaranirie nigetha maigue warmth iyo na kuigua mundu uramona mundu urametikia mundu uramaigua ni hakoragwo hari hega muno riria mundu eka physical counseling koguo macio mothe ni mekikaga koguo o hari ungikorwo uri kana wi Kenya kana wi nja wa Kenya wahura namba iyo ni tuteithanagia na tugatuika kurora uria maundu mangikiagirira koguo karibu sana na togu Reverend auga Ndira muciĩ wĩna thayũ ũtonga nĩ ũtũraga muciĩ ũcio ndira muciĩ wĩna thayũ ciana nĩ ikenagira ndira muciĩ wĩna thayũ mũndũ wothe nĩ athiaga akona wega wĩra-inĩ no rĩrĩa angĩkorwo mũtiganire gũtarĩ na thayũ mũthenya ũcio nĩ ũritũhaga mũno mũthenya ũcio nĩ ũmboekaga mũno na andũ nĩ memenaga mũno ũgekora mũthenya ũcio nĩ gwĩkagĩra nguo ĩrĩa no tecirĩgie no ũthiĩ nayo tondũ ũraigua mboekete nginya nĩwe mwene koguo ũhoro wa mĩciĩ rĩrĩa ĩna thayũ na ĩna gĩkeno nĩkĩo gĩkeno gitũ noguo nĩguo tũhoyagĩra mahinda marĩa maingĩ mahoya-inĩ maitũ marĩa maingĩ nĩ mĩciĩ ĩrũgame na ihande na ĩgĩe na thayũ kwa karibuni sana nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno Barothi twatigirie methire twĩna thire mũingĩ mũno makĩria na ngwĩciragia mamwe ma mathire maya mabĩcĩtwo na mũtũrĩre wanyu na hena thire ũmwe mũnene mũno makĩria na ngwĩciria thire serious tondũ no akĩigua na inyuĩ mũtiarĩhaga na kuri andu wetereire muno au nĩho tuonjeire mũno na nĩho hatũhinyĩrĩirie mũno ngetha ngari ĩhorete ĩgĩkũra kana ĩgakorwo ndereba oyo kũhũthĩra ngia ĩmwe tu ĩgakorwo hena ngia ingĩ cia hau no ndaracihũthĩra ona ndareciria nĩ irahũthĩka na rĩu ũguo noguo tũrĩĩte foundation thikũ icio tũkoretwo twĩna cio ya marriage nĩ tũrĩĩte foundation ũrĩa mũngĩhota kũiguana uria mungihota guvario your partner uria ungihota gusolve tundu tuiganona riu ni itwe kwi mundu wina kaugi kaiganona no ningi gugekora kihiko uria twaugire gititwaragwo na ngi imwe ni kiri ngi ingi ibataraga ia prayo nigetha kihote guthie na mbere na ni tondu aria maranjiriria ihiko na ni tondu aria ringi ciao maraigua cikwamite no twende kwaria ningi undu ucio uria ukoretwo ri bunene muno na riria turaroraga undu ucio turonaga ati niguo ukoretwo ri bara thiini wa muci very good ugakorwo kwi bara athuri marauga maturaga maguthagwo haha baru-ini na kigokora mauga haha mena irema baru-ini ciakwa erbo ne tuigete a weapon makirigwo ngai egukihurwo kana kuu niguo athuri marahurwo ugacoka ugakorwo kwina heho nyingi muno ihiko-ini heho yumanite na andu kuremererwo ni uhoro wa giko gia kihiko na iria turahuthira giko gia kihiko ni kuga sexual issues ona te kuremererwo ta gukwama riu ni ta gukwama ikwamite ugekora andu ni mararigwo atiri niki gia cenjirie tondu hindi iria moyanaga na riria kihiko kihanaga ta kina wendo muingiri undu ucio no ekikaga na njira njega no riu uria kihiko kirathi gitwarithiti miaka kuri gikwameire miaka iri uhoro ucio ni muremereru mwaka wa mbere miaka 5 riu makarigwo riu agikorwo ni anti
till death do apart nĩ tũgũya thĩna rĩu tũgũthiĩ nginya ha na nĩkĩo rĩu tũkiumĩrĩte nĩgetha tũkirie ũhoro ũcio tũrore ũrĩa ũngĩkwo na njĩra irakinyanĩra ũrĩa ũngĩkwo na njĩra ĩna gĩkeno ũrĩa ũngĩkwo na njĩra mũndũ wothe egũkenerera na nyambe njuge gĩko gĩa kĩhiko nĩ gĩko gĩkoragwo gĩa bata mũno ngwĩciria nĩguo mũthiringo ũrĩa ũtũmaga mũndũ matũngane na mwendwa wake tondũ hĩndĩ ĩrĩa warĩ kwanyu nguo nĩ wehũragĩra nĩ werugagĩra nĩ waragia na andũ anyu ona nĩ makwendete no kĩndũ kĩrĩa mamu wanyu atangĩakũheire kĩndũ kĩrĩa baba wanyu atangĩakũheire kĩndũ kĩrĩa brothers ciaku matangĩakũheire kana sisters no gĩko gĩa kĩhiko maya mangĩ mothe twĩkaga ihiko-inĩ macio marĩ kuona rĩrĩa twarĩ gwitũ actually kiuga nĩkĩo ona andũ aingĩ magĩraga kĩhiko-inĩ tondũ gĩakĩaga rĩ nguo no ũhote kwĩhũrĩra ona kwĩgũrĩra nguo ti kuga atĩ mũtumia ndũngĩgũrĩra no kwĩgũrĩra ona njĩrĩ no ũgekora atĩ he kĩndũ kĩmwe kĩagĩte kwanyu na kiu tu no kio wagite mangĩ mothe nĩ ũngĩkĩirwo nĩ arĩa angĩ tamaka oimagaria tuaga gĩethe coke akĩage maya mangĩ nĩ ũngĩkĩirwo nĩ arĩa angĩ maya mangĩ nĩ ũngĩaheirwo nginya nĩ your cousin maya mangĩ nĩ mangĩekirwo nĩ anybody else na mũtũrĩre ũthiĩ na mbere no kĩndũ kĩmwe tu gĩtũmaga mũndũ ume kwao atangĩona kwao no gĩko kĩu gĩa kĩhiko na koguo nĩkĩo ndauga nĩ taguo mũtĩ ũrĩa ukoragwo nyite kana pire ĩrĩa ĩkoragwo nyitĩrĩire kĩhiko nĩyo nĩ bataire ĩkĩrĩrwo nĩ arĩa mahonokete na matahonokete nĩ bataire ĩkĩrĩrwo nĩ andũ othe arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩhiko na mũtũkataini arĩtwĩra ndikahe handũ mandĩko moigaga ũndũ ũcio wĩkĩrĩrwo nĩkĩo haha nĩ arĩtwĩra kana mandĩko nĩmarario ambe abamu ũndũ ũcio kamũhari kau agarĩ boy nĩ tondũ rĩrĩ ũguo twatarĩria atĩ maũndũ maya mangĩ mothe no moneke kũndũ kũngĩ no ũgekora kĩu nĩ kĩndũ no mũndũ ũmwe tu ũngĩkũhingĩria na ũngĩkorwo arĩ wa kĩrathimo thĩinĩ wa mwena ũcio na ngwenda gwĩkĩra disclaimer ya ũndũ ũrĩa tũraria nĩ wa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩhiko nĩ tondũ mũndũ wĩ hau ahota gũthikĩrĩria tondũ channel ĩonagwo nĩ andũ othe na no wega gwĩkĩra disclaimer ĩyo atĩ ũhoro ũyũ nĩ wa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩhiko na nĩgetha onawe ũrĩharĩria gũthiĩ thĩinĩ wa kĩhiko rĩ ũmenye ndeto ĩyo nĩ ũgathiĩ ũmĩkore na nĩ wega mamenye kĩũria kĩrĩa tuoka gũcokia nĩ harĩa tũigire he kũndũ gũthiagwo na nĩ gũkinyagwo no korwo ndũrĩ wakinya na nĩ ũbatiĩ gũkinya na no korwo ndũrĩ nĩ gũthiagwo no korwo ndũrĩ nĩ gũthiagwo na nĩ gũkinyagwo ona no korwo mũtirĩ mwakinya na mwĩna mĩaka 30 kĩhiko-inĩ rĩu wana waigua haha ũngĩgwo ndũnaigua wega ũhũrĩra andũ aya ngwendaga kuongerera hau ha disclaimer yake tondũ ona kĩrĩkanĩro nĩ gĩkoragwo gĩkĩrĩte disclaimer yugaga atĩrĩrĩ ũhoro wa gũkomania kwa andũ arĩa me kĩhiko-inĩ gwĩkĩrĩrwo mũno waigua nĩ ekĩra a quote arĩa me kĩhiko-inĩ koguo tũtiraria ũhoro ũcio atĩ wĩ wa kila mtu no wa andũ arĩa me thĩinĩ wa kĩhiko na nyongerere njuge atĩrĩrĩ nĩgetha Pastor Eugene oerere baruthi okorwo he thĩna ũkoretwo mĩciĩ umaga hau no andũ aingĩ rĩ matiaragia hau mahĩtania rĩ mokaga kuga nĩ arumirwo koguo he topic ũngĩigua yoka menya hena thĩna na thĩna ti ũcio woka ũngĩũria andũ aingĩ arĩa manacoka kwao rĩ ona gwaikarwo thĩ rĩngĩ nĩ twathiĩ rĩngĩ nĩ gwaikarwo gĩikaro rĩngĩ tuge nĩ aciari ti aciari ingĩ mahiũhaga kũria ũhoro ũrĩa ũthiaga atĩa meragwo ũhoro-inĩ makerwo atĩrĩrĩ toiga thĩna wanyu nĩkĩ rĩu makiuga ĩhĩ ndarĩhagĩra mwana thukuru ĩhĩ ndanjiguaga ainũkaga tene no ndũragia atĩrĩrĩ kũiguo gũkũ nĩkĩ na tondũ nĩ ti raithi mũno wĩre mũciari waku nĩ na harĩa rĩ rĩu mwĩragwo atĩrĩrĩ endanai na mumaga hau mũtathondekete tondũ thĩna nduma tũndũ tũtũ tuma ha igũrũ thĩna uma na harĩa thutha na hau nĩ ingĩenda kwarĩria aciari tondũ rĩngĩ mũirĩtu na nĩ aracoka kwao kana mwanake agathiĩ akarehe ĩga case nĩ etana no ũgekora mũciari aroria atĩrĩrĩ nyũmba ĩno nĩ ĩrĩhagwo nĩ ũheagwo irio ciana nĩ irarĩhĩrwo thukuru na nĩkĩ kĩngĩ rĩu gekora makwĩra ũcoke na tũndĩ ngũĩ nĩ ngũrerete rĩu ũkaigua atĩrĩrĩ na nĩkĩ kĩngĩ we coka angĩkorwo mũthuri ũcio nĩ areka maũndũ macio rĩ we thiĩ ũcoke
no riu ri uhoro ucio kwenda kutaria njuge atiriri Yes. tauri na mwire tu arehariria kuhika ri kurugari ni onagio ni nyina na akona ino ni thaburi na mboga ici ni nyanya na akona indo ciothe ci hau akona ni kuhura nguo ri ni eragwo anjiriria na haha karaini haibungo-ini mihuko-ini rutania mihuko ni undu practical arona akona ni uhoro wa gukaribisha muthuri ri ni undu arona nyina agika na akona uria muthuri oererwo na uria indo cioywo na uria muthuri erwo ni wega na ikari othe na heo cai no noe giko gia kihiko gutire mundu ukuonagia practical ona gitire mabuku tondu ndie ndacemania na rimwe tigaria muhunjire nario tigaria muhunjire reheirwo ni ndie ndacemania nario reke ngwire undu ucio noguo utakona handu mundu athia agakwira practical na nginya ona theory ona theory ti andu aingi makuheaga uhoro wayo and especially kuringana na ithuĩ thĩinĩ wa tũraria rũthiomi rũrũ rwa Mount Kenya arafu aria twĩ kanitha-inĩ ũngĩiguĩka ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩyo nĩwonekaga ta wĩ mũndũ mwaganu ndũbatiĩ gũkorwo thĩinĩ wa society nĩũiguĩkaga rĩu werĩ nĩ toro ima ona andũ nĩmegũka nĩ icera rĩaku ona nĩũkũiguĩka ta ũrora njĩra to te mũhonoku tondũ kwĩ maũndũ waria ũrirĩtagwo na kwaga kũhonoka na ũrirĩtagwo wĩ mũndũ mwaganu no ũmenye tondũ warirĩtwo na maũndũ macio rĩ no tũrohithania moiki na nĩ kanitha-inĩ no tũtinara andũ aya atĩrĩrĩ ũũ no nĩguo kũbatiĩ gwĩkwo nĩgetha ũndũ ũyũ ũkinyanĩre na wĩkĩke na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũguo nĩkĩo ndauga ũndũ noguo ũtakoragwo na manyu mundu aheagwo kana akonererio no maundu maya mangi ni gutinda ukirwo urugire muthuri njahi umwike atia riu ukarigwo undu uyu ungi uthia gukorwo ho thutha ucio ri ni uthia gutukanira ciana ici na ni uthia gutukanira kapu ino na makarigwo riu kuma ha tukurutia ha na niho wekora kiuria kiu kiuria atiriri giko giki ngai gwi kundu kungi kuracoka guthio toro mundu ri athi ndai na idea ngio yothe na ndari mundu muheire practical na ndari mundu muheire nginya theory koguo athi ri we meciria make ore mekumwire ke niguo gwika kwekora andu aingi ni makoragwo mena giko gia kihiko na no one mena ciana no giko kiu matigikaga na njira iria yagiriire koguo ri no korwo wina ciana ona 10 no nduri wa giko uria kwagiriire nduri wa kinya climax kukugia mwana ti kuga ni ukinyaga aca gukorwo ni ugite mwana ti kuga ni ukenagirira giko kiu na in fact no ndore kamera no ngwire andu aingi mako magika marito rape ni kuya wiyaga kia hinya ni gutwikania utwikanagia kwene kia hinya no ugekora atiriri kiria giatuma gukorwo riu andu ni kurape mararape aria angi hiko-ini ri na ni mutumia waku gwakinyire hau atia niki giathire na mbere gwikorwo mutumia ndangikenerera kana we ndungikenerera ni ta kiherithanio gikuo riu ni ta gukorwo murakorwo ati muraria nigetha muture no mutirare nigetha mukenerere koguo ngwendaga gucokeria Reverend atutaririe niki gitumaga tukaga gukinyanira kana giko giki gigekwo na njira itarakinyanira na njira itarakenia andu na njira itari satisfying wekora mutumia ni yes utuko ni marari na giko kiu no rucini rokire mundu murakaru mundu ena bitterness nyingi muno mundu murakaru pio handu hokene na mundu emotional heart ukarigwa atire giko giki ona ria mwaithagia murire tu na nakere mwakenagirira nginya twaigua atongiaririo twaigua atongitarwo atatagwo marageria gukuhita ndungihiteka niki giacokire gigithie waingira kihiko-ini ati kihiko-ini na ni haria waguo ni warikio ngina gatoro kega we warikio thiete kiria study room no gathi na mbere na wira guthia atiriri na ni ngwenda mwiroreri wa TV ino etikire kuigua nigetha tucoke twambiriria haria kibatie kwambia undu wa mbere uhoro wigie uhoro wa gukomania niguo tumaga andu matuike mahil kindu gitagwo emotions niguo huthira kiugo kiriko na gikuyu mawigui mao ri magatuika tamed ugakorwo ni mahorera no undu ucio ngiaga gwikika na njira njega ukoragirira emotion cia andu na feelings ri ni guthuka ithukaga uguo no utume wonage mundu ni murakaru mundu ucio ni atuikire wa kuhiukagirwo no ni tondu kwina tundu tutakinyanagira na njira iria yagiriire riu reke tugiuke haha horo-ini yuru
uhoro wa kwambĩrĩria rĩ nĩ thabarĩ thiago koguo ti kĩndũ ũroerera igũrũ ti kĩndũ ũroka ũcemanie na mũndũ hwaĩ-inĩ gĩkĩke nĩ thabarĩ thiagwo na nĩ ĩrĩ maũndũ ta mana area 4 tugaga kĩhiko gĩkoragwo na area 4 ũngĩoya ibuku kana karatathi ũcore gĩthiũrũ rĩrĩ ũkĩgayanie maita mana ĩkĩre diameter-inĩ ya betinie gĩthiũrũ kĩu ĩcoke tinie ũkũgĩa na section 4 na thiaga ũũ area ya mbere no nginya ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ social marriage social nĩ harĩa andũ maranagĩria ini mura socialize ni muraria na kwaria ri to kwaria tu ndeto cia kuga ne gutire mutu acha riu yo kwanja ti kwaria one information wa aya na nijo ni tukumiaria makiria woima hau ri ni hagiaga na psychological tugamba twario social tuduriri social ni kuita maundu maingi muno megie horo wa gukomania tondu otogure Reverend uga ti undu uroka hwaini uhinye button wikike especially hari atumia atumia utari ora nyita meciria make ona mwiri wake ndungi respond na nikio koraga mutumia waku no uthi kumwihutiriria uguo agie goosebumps tondu riu waka kumuhahura ureterera mwiri wake respond no atumia gwikwo kwa gukoragwo mutwe ucio ni undu muingi na mwirori ru hau anyite utari urakwamura meciria ma mutumia kana kuruta roko gweciria rume no understand na riri he ngari ciehota ru cia matereba ma turera ni moi ndungitwarithia turera ati urumie uthiete aba kuihuria no nginya yambe ihurie maguru ihurie uguo niguo mutumia akoragwo hana giko gia kihiko kia mutumia gikoragwo meciria-ini na mutumia no wike urikie atari aranjiri kurundi niki ureka ono huthire itha ono huthire ndagika 20 utari urikie we atari ararundi niki ureka tondu wa mbere meciria ma mutumia nimo makenagirira giko gia kihiko koguo nikio mutumia ri akoragwo agibatara preparation ya kuma rucini kana kuma mathaa ma muthenya o ni mundu tangokorurumia uguo thiete na nikio rakora ruga rume makigo ne maraguthwo kigokora tondu ri woka kumugarura utuku muthenya mugima nduru uramwariria muthenya mugima nduru urahutia ndeto yo na riria turauga social ri ti maundu makurania migunda ati andu aria mauma mugunda ni marehirwo mafundi ni mokire iyo etagwo transactional stage transactional stage ya communication ire neri amuranagia maundu ma bill radio no munaire bia sena ni urehire thukuru ni utigire cia iria ni utigire cia irio rucio tugathi naki bia cia thiguku riu yo ne transactional stage ya regi horo wa maundu ma bill na bia na maundu maria general na maundu maria mutangi avoid itiria tugo horo wa social life era lead to a satisfying sexual life reke nyongerere kaundu kanini hau ogithiaga tondu hau niho arume maragira problem gathondeka nie ni ndirarehire biru gathondeka nie ni ndirarehire thukuru gathondeka nie njikiri ona riu ndoka haha ri ndirakeigua ni njikite woka we ihuritie ni ndoka ndei maundu mothe ni urikitie maundu mothe ni ndikitie yes na nathuri yake matirahota yes na hau niho tutarana arume matara understand atiriri he kaundu gaka riu turatariria ngwendaga kuongerera tu hau nigetha hatikarigane in fact gekone guika we kunene muno na mutumia waku gukenera giko gia kihiko we kunene muno tondu reke ngwire nyumba ino urehire twi nawe gutie kindu njikire special hau nyumba ino uri okuo irio icio ugurire twi nawe twaciria nawe kugu ni hatire handu ni ona kurira ciana cukuru hatire handu ni ndirokira hau ta mutumia waku ciana ni ciaku it's your responsibility nie hena life witu hatari ciana hena life witu hatari aruti a wira ari uranjuria horo wao hena ka life gaitu hatari acio ratidoke njuria gaitu turiere me and you ino nio tureta ru social life tell me about us how you feel about me okay how you value me how you value our love
uri urona gutwara ngwataniro itu nawe to the next level uri urona tuguthie ga vacation uri awiguaga twi nawe iyo niyo tureta social life Gutu kwa mutumia. Yes. Kwi maundu kubatie kurecord. Yes. More than maundu mange mothe ma kawaida. Yes. Na gutaigua. Mwiri wake turi record na ndungikenerera. Na riu hau niho riri arumeri makoragwo mere utanaingira kihiko-ini mamenjaga muno na hau niho mutuhenagiriria naho tondu riu kuria nje riu ni uranjira uria ndirakuigua na ndinakoma ndaire ukahuragira nginya utuku ni hanjagire toro ni uria ndirakuigua ngumisite no riu ndoka ri kiugo kumisi nginya nduri wanjira kumisi riu natikige kumisi no menya ndirakimisi na urio haha riu hau niho turenda kiria gikaga riu nie ndoka ugate social life ati riu twaragia maundu maria general na nikio twariria mwithikiriria we hau tugakwira ati cokia relationship yaku na mutumia waku thiini wa miariria yanyu nikio igwa mutumia akiraga kwira na ndwirika kunjira ni unyendete yes ukaigwa atiriri twi nawe guku yes ne ndehaga mbiri ndonaga ngigura rekereria injuge imani shagati tureke ngwire tajira uguo ni kuga atia nona riria twi nawe riria wa gucagiriria muthuri wakwa agucagiriria kana riria ani ndetagire ari na miario muno ya about us na mutumia umuwinaga na ciugo na tugire atiriri hakona turikane cuyo engi kiria kiambatagia ndege nikio kimituragia mutumia gwaku aingirire ni ciugo kumuria ni ciugo gwitikanira ni ciugo kumuhenereria kwa ni ciugo nginya kumugira kwao no tugo agire nageria kwero ciugo ni amamu wao ndageigua mundu ucio atigire maundu mothe akiuma ciugo icio thutha riu maciugo icio thutha ciugo icio ni ibataire iture ciugagwo nigetha ature hau niho riu turanagirwo ugekora atiri riu nie ndoka ni ciugo no ndakinya ciugo icio ciaga ni uranjitaga tugo twega muno uratinda ukinania andu rwanjita ritwa riakwa riu ndakinya guku ndagia mwana ndamwita kimondo riu njita nyina kimondo riu ngarigwo atiriri ukarigwo atiriri ni hariu ni hakaritwa karia koreire tondu ringi no akora mundu aranania mundu etagwo Susan omwitaga Suzi riu oka gwaku wa mubandika maritwa mangi Suzi yora Su yora ona riu ti Susan wa mwita nyina wa na kiritwa kiria kiau gia Gikuyu ukaigua ni maundu marago put off rucini koguo gekora atiriri social life ya me and you niyo yeheraga na niyo riu ibataire turie mutumia akenereire ne iguite ni mundu wendetwo na mundu raikara agicokagirwo mutumia nenda guikara akiafamagirwo ni undu wa kairetu karia tabotige ndireuria atiriri ati ndakurutire kwanyu na ciugo njega yes no ngiuka ngicinina ugetinia ciugo wakinya kugetua riu tono wakinya ri kende maundu ma biru ta muruti wa wira wa re ngombe ne ireire ngombe ne ireire ro die ndeciria uguo uyu umenye warehe ni mwendwa na arehwo ni ciugo na mucamo wa ciugo cia wendo ngwiciria barothi ri haha ni riri kihiko ndigwiciria ntikirito ko mundu no amenye binu kana formula ni toria twayagwo formula ya mathabu wamenya formula ri no wamenyaga riu uria ithabu riu rigwika atia rigwikwo na rigwikurukania no na ithuĩ riu kiria kiorire ni formula riu yo niyo tuteaga athuri kaingi tondu reke njuge tofauti ya athuri na atumia tugatiri mahandu kambe kunenga tondu ndiraigua ndirabatara njarie munyitirire oguo ndimuguririe maundu maya mahithitwo njwega oguo ni oke na imenyi maundu maya maguithite we wike riu ithuĩ no tu maundu maya marundite arume makarunda athamaki mureke ndimuguririe nigetha tucokie rwi mukaro
na tucokie cama kĩhiko-inĩ na tũrute heho ĩno yaingĩrire tũhe kaheho kaingĩrire na kaheho gaka gatiarĩ ho maũndũ manga nĩmo nyona nginya ndikani Daniel kana Johana weritwa ka ambe ahumbĩre makaguũrio hĩndĩ ya kũguũranĩrio nĩ rĩu mũreke ndĩmaguũrie nĩ tondũ maũndũ maya nĩmo matũmire mũtumia wahikĩtie athekaga keng'aũrĩrwo nawe wakenaga nĩ ũrĩa athekaga akinya gwaku igego rĩu ndũrĩ wona asmairaga onayo gakena yani arĩ very vibes no akinya gwaku he tũndũ nawe wonire ai niki wacenjio rĩmwe nĩ tondũ kĩrĩa kĩamũgucĩrĩirie immediately akinya nĩ kĩagire na nĩkĩo kĩu wahutia gĩtagwo social life itũ nawe njĩraga ũrĩa wĩiguaga igũrũ rĩako njĩra ũrĩa wĩiguaga wanyona njĩra ũrĩa wĩiguaga wona ngĩkanyũka nyũmba rĩmwe ona tũrutaga tũslippers tũgakerera kũu tairo-inĩ ũguo tũgĩeterera nĩ ũkuona no rĩu we wĩikarĩte ndwenda kwaria ndwenda kuuga ũndũ no ngĩkora mũndũ anyandĩkĩire ka message akanjĩra nĩ onire we nĩ ũkũigua wĩna kĩũiru na kũu thĩinĩ reke gũkorwo nĩwe wa mbere kuuga tugire gĩko gĩa kĩhiko harĩ mũtumia gĩkagĩrwo gũkũ mũtwe na kĩingagĩrĩra gũkũ matũ no gĩko gĩa thuri kana gũkenerera kwa mũthuri kũingagĩrĩra maitho ĩyo nĩyo tofauti itũ gĩko gitũ tũkenagĩrĩra meciria-inĩ kĩingĩrĩire matũ-inĩ no gĩko kĩa mũthuri gĩkenagĩrĩrwo kũhĩtũkĩra maitho koguo ũcio we harĩ ciugo rĩ ona rĩrĩa ũramwĩra nĩ ũmwendete hatirĩ ũndũ mũnene imwe excitaga itirĩ ũndũ imũcenjagia akana ikaenyenya mawĩigwi make aca wendaga kuona mũndũ ekĩrĩte wega rĩu we nĩone ona we nĩ mũharĩrĩku rĩu nĩ gũkũrĩo rĩu nĩ gũgũkenererwo tondĩona no mũtumia no mwaka mũtonye ndũgina ohoro ũingĩrĩre matũ na ti ũhoro wa maũndũ menja wake nĩ maũndũ manyu mũrĩrĩ koguo message ĩrĩa ũrĩandĩka tondũ no tuge andũ mathi mandĩkanĩre message mũndũ andĩkanĩre message ona ndĩhire thukuru kau ka message ndagũikĩria rĩu atĩroka hwainĩ kuga nĩ ũnyandĩkĩire message tũgũkĩarĩtie we kana wahũra thimũ kamũkamwĩra atĩrĩ andũ agĩtinda wega yokinyire wĩra-inĩ na niĩ ndĩ okuo message nĩ ya maũndũ marĩa ũraigua igũrũ rĩakwa message nĩ ya ciugo njega iria wanjĩtaga na tũcokie tugo tũrĩa mwatũiraga rĩrĩa mwatuhaga no menye ũkĩario ririkane warĩria rũme ya Gĩkũyũ na nĩona nĩkĩo rĩrĩ angĩkorwo ma nĩtwaumire analog tũgĩũka digital ona ũhoro ũyũ nĩ ũkũingĩra andũ angĩkorwo nĩtwahotire kũ-adapt kuma kũrĩ maũndũ marĩa twandĩkaga maratathi gwĩkora tarĩu wabici ĩno ĩngĩihũire mabairo ma kwandĩkwo tũkĩtĩkĩra kũingĩra mĩtandao-inĩ ona rĩu ũhoro ũyũ nĩ ũkũmaingĩra tondũ nĩ tũkinyĩte handũ ona ithuĩ tũgũbatara gũcenjia maũndũ marĩa mekagwo nĩ aguka witũ tũthiĩ tũcenjetie nĩgetha kĩhiko gitũ gĩcoke gĩkeno na gĩcoke kũgĩa na mwaki ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria mũhunjia ndona mũtumia hana rĩrĩ nĩ ũrĩona mbura yurĩte he mĩgogo ĩkuagwo harĩa mbura ĩyo yakĩrĩra mwogo ũcio ũtigagwo hau nginya ĩko ũrĩa ĩngĩ ũketwarithia koguo rĩ o marabatara mbura ĩtũre yurĩte mwogo ũtũre ũthiĩte no yatiga kura hau matigĩra no hokoerera no rĩu tarĩu agĩkorwo mũndũ wamũrehe nĩ ũndũ wa ciugo anjagĩrĩria kũgĩa na insecurity thĩinĩ wake ciugo ciarĩtwo rĩ ciaga rĩ toko mũndũ nĩ acenjirie meciria tokorwo mũndũ ndiakinya nĩ I'm not good enough ũrĩa anyonete akanjĩra gwĩciria kana hihi ciugo ici he mũndũ ũngĩ wĩragwo na most likely kwa jau nĩho mwĩciragia mũno nĩwona maũndũ ciugagwo reke njuge ciugo iria ciũkaga thĩinĩ witũ rĩu ciugo ici nĩ njũĩ nĩ ũkoragwo nacio wĩraga ũ nĩ njũĩ nĩ waciugaga rĩu ciathire kũ either he ũndũ niĩ ndagĩkire ũgĩtũma wigue ndũngĩhotaga kũnjĩtaga babe rĩngĩ either he maũndũ ndekire ũgĩtũma wigue ndũngĩhota kũnjĩra nĩ ũnyendete either shape yakwa nĩ yakĩhĩtanire nĩkĩo ta me appreciate-aga kũgekora mũtumia wa Njeri kũgĩa na maũndũ tũngĩta magugu nĩ amera ria thĩinĩ wa ngoro yake na ria rĩu anjagĩrĩria kũrĩethera kĩhonia akanjĩrĩria rĩu gũthiĩ thimũ-inĩ kũrora atĩrĩrĩ hihi no ngahe mũndũ eraga I love you rĩu thĩna ũkagĩra no nginya Safaricom hende magwĩtaga dear esteemed customer ndiyo
no ire thina angikorwo ndameiguaga ewe nĩ mũndũ ũcĩvĩte ũgeta kĩrĩa Safaricom nĩkĩragwĩta ndia tondũ wa mbere ndameiguaga rĩu gwake Reke tuge kwĩna ng'aragu ĩkuo. Nĩguo arĩte ngũrie kĩũria. Yes. Mũndũrũme karũ mũndũ ũkũruta mũirĩtu kona ciugo oke acoke cithire immediately. I think that should be fake. Mũndũrũme nĩ kĩndũ kĩhana fake tondũ rĩrĩ ciathira ciathiĩ ku. Na nĩkaona maandĩko makiuga atĩrĩrĩ mũkae na wake wenu kwa akili. Gwĩciria barothi tondũ twĩhaha nĩgetha tũteithie mũndũ rĩ. Ũndũ wa mbere nĩ wega twĩre andũ nĩ wega gũikara ũgĩcenjagia. Wĩtĩkĩre gũcenjia. Ũtuĩke flexible. Atĩ wamenya ũndũ ũyũ nĩguo mũtumia endaga rĩ. Ona okorwo we ndũraigua ta wĩna bata rĩ. Tondũ rĩngĩ wĩ mũndũrũme no ũiguaga kagwĩtinda ngĩaria mũno itarakĩbatara. Tondũ hau nĩho tũtarĩ twanyita atĩrĩrĩ atumia kĩrĩa marenda rĩ na niĩ ndĩ mũndũrũme rĩ tũmbĩtwo ngũrani mũno. Tondũ mũndũrũme ambĩtwo e wa ndiru. Niĩ ndarĩkia ndiru ĩno niĩ nĩ thiĩ ndiru ĩngĩ. Ona ya thimũ ĩrĩraga akarigwo maborĩkie gũthiĩ. Of course. Tondũ rĩu wĩ mũndũrũme arecirĩtie atĩrĩ we nĩ mũtumia arenda arehe nyũmba mathiĩ mũciĩ. Koguo rĩu mũtumia nginya ndakĩingĩra nyũmba. Ĩbangagwo tarĩ rĩrĩ part of maũndũ marĩa batiĩ gwĩka mwaka ũyũ nĩ kũrehe mũtumia coke he wĩrĩtĩirwo Kakamega mbia mũndũ kuo gũkora. Rĩu koguo rĩu nao still atumia rĩ nĩ mabatiĩ ma understand ũrĩa arũme makoragwo mahana. No na arũme rĩ metĩkĩre gũcenjia. Tondũ rĩu ũngĩkĩmenya atĩrĩrĩ mũtumia waku ũkũmũtũria na gĩkeno nĩ ũndũ wa ũũ na niĩ njĩtĩkĩre kũgeria no nĩ muone gũcenjia automatically o rĩmwe. No na niĩ nyambĩrĩrie gwĩka atĩa nyambĩrĩrie gũcenjia nĩgetha hote gũikarania mũtumia wakwa ũrĩa kũbatiĩ. But let me ask you a question. Yes. Tariu twina example njega gĩkũyũ-inĩ ya some of the celebrities. Mũtaka Jim atũreta mbui wake mai wa mbui o mũthenya. Warora ciugo icio ukona arũme agima gĩkũyũ mandĩkĩte ũũ nĩ ũrimũ ĩno kanda nĩ aikarĩirwo. He andũ tũrathiĩte fellowship ya atumia atumia makenda kũrara kũu tũkenda kuma ũrĩa andũ maharagĩrio maumĩrĩ tũkĩigua mũthuri wa kũu eta mũtumia wake rĩtwa rĩake. Ino ya atumia macokire nyũmba na nĩ maumĩte nja na magekĩra iratũ atĩ twaigua atĩa reke tũikare gũkũ matindire kũ ndagĩra ikũmena na tũinũka makauga reke tũikarange tũrenda ũyũ ũreta mũtumia wake rĩtwa ngai tũtaiguĩte kũrara kũu makĩmũra tũtakĩtwo aiguo na nĩgu twendaga haya good no igua kĩrĩa mendaga koguo rĩu ithuĩ na ithuĩ arũme rĩ rani mũtumia endaga kĩ okorwo we ta mũtumia waku nyina wa ng'ania rĩtwa rĩu nĩ rĩthire kumwo mũno ũrothi kwa wĩra-inĩ ũkore ũrĩa etagwo ona ndũngĩtĩkia nĩwe yes rĩu cenjia rĩtwa rĩu na nĩho twĩra na adjust okorwo wĩ mũthuri na nĩwamenya rĩngĩ no ũkohe mũndũ ũtaroĩ no areciragia nĩ mũtumia aheaga gĩtĩo akĩmwĩta nyina wa ng'ania tondũ rĩu ũngĩ nĩguo mũndũ eciragia no rĩu rĩ cenjia nĩ wĩra-inĩ etagwo pinches gwa kũmĩta betũ oguo ngwendaga gũcokia kĩũria kĩrĩa ũkũrĩtie no okorwo mũndũrũme ũyũ ona ti kũrĩa fake no akorwo nĩ ũmenyo atarĩ wa maũndũ maya tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩkorwo oĩ maũndũ mothe no wamenya rĩ ũrĩa ũgwĩka anjĩrĩria hau tondũ twĩna arũme nĩmo mamenye no kuona biuanga takũwe machua he tũndũ twa wana tangĩtindanĩria na nĩ ũrakora andũ maikarĩte kĩhiko-inĩ over 40 years no maretana na kĩu nĩkĩo gĩtũirie mĩaka ĩyo 40 wacio gwakora mũjenzi mũgima akĩũria atĩrĩ kĩhiko-inĩ ũkagũtha 40 hau ũtekũhĩtani no na kaũndũ kau karerwo socio kaũndũ kau mũtungatĩria tũra nĩ karĩa kamwe gaca kwĩrĩa nĩgetha ĩtuĩke complete hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo mũtumia waku nĩ araragia na nĩ arakũnegenagia na nĩ arahũyũkaga ũkore akira gathandũkũ kau rĩu ũguo mũhunjia tuonia tũcore-rĩ gete social divorce yes kaba rĩrĩa aranegenaga ũkamenya atĩrĩrĩ harĩa rũrikĩire mũndũ ũcio anjĩri gũ prepare exit yake of course kana akorwo hena ũngĩ nake mararia rĩu nĩ social divorce ĩyo rĩu korwo he mũndũ ũngĩ nake mahotaga kwaria tondũ ndangĩhota gũkira na by the way arũme nĩ mabatiĩ kũerewa atumia nĩ aria mũno gũtũkĩra koguo rĩu mũtumia rĩ nĩ wega gũtwĩra kũrĩ matoĩ yes mũtumia no nginya mũhe chance ya kwaria ona kĩrĩkanĩro nĩ kĩheanĩte rũtha atĩ mũreke mũũria ciũria nĩ atumia kwanja mĩciĩ
Nĩguo korwo nĩ ũrakaraga nĩ kũũrio ciũria rĩu koguo no nginya wĩtĩkĩre na ona mũngĩhĩtania maita maingĩ nĩwe ũkwaria ciugo iria nyingĩ mũno we ũkirĩte koguo ũhoro wa ũcio wĩna bata mũno na ikio ndauga waigua akira ndũgecirie nĩ kũwini ũrawinire koguo kaba akĩnegena kaba akĩaria tondũ rĩrĩa mũtumia angĩkira na wone rĩu nĩtaiganĩire rĩu ona ndakũragia rĩu ona ndatinda akĩnegena wone maũndũ mahoreire aiona ũkĩrĩa rĩa na mĩthia ya ciara tondũ ĩyo nĩ threat koguo mũthuri wĩ haha ũngĩkorwo na mũtumia waku atiga gũkũragia ciũria nyingĩ akira na ũmenye problem ĩngĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo arũme meciragia nĩ mahotanĩte wakwa nĩ ahorerire no ũmenye mũndũ ũcio rĩngĩ nĩkĩ atĩka matindaga makĩaria koguo yo gĩkinya rĩyo atarĩ na cuguri ciaku mũkiria ahoreretie ngoma ciothe ona no akiria arĩa angĩ amerage atĩrĩrĩ kamũtindaga mũgĩikarĩrwo tigũikarĩrwo wakwa ndamũhorite kagwatĩra no nĩ gũthũkia wathũkirie ti gũthondeka tondũ wamwendeirie guoya handũ ha ũmũtue mũrata akiona rĩngĩ ũngĩ ũkũmũ appreciate akiona rĩngĩ mũndũ ũngĩ ũkũmuonia value yake koguo rĩu we wĩ hau you are just there harĩ mbũrũ-inĩ rũnĩ rwa scheme rũigire atĩ kĩrĩa gĩkũrũ harĩ we rĩ nĩ gĩthĩ harĩ ũngĩ koguo ũkĩmũnegenia gũkũ he mũndũ ũramwĩra ma woi rĩu akũragia kene nĩguo wĩ mũthaka na gũkũ rĩrĩa kwĩrwo wĩ mũthaka ona aramwĩra wekirĩrĩria na naigua mũiguaga na ithuĩ matũ nĩmo matũikagĩra na arũme nĩ tũkũbatara kwĩruta tondũ ta rĩu no igua ta rĩu niĩ mũtumia wakwa nĩ mwĩrutĩri wĩra rĩu ingĩkĩaga gũkĩaria rĩ na agĩkinya ũguo wĩra-inĩ arahingũrĩrwo mũrango rĩ na mũndũ ũrĩa mũhingũrire ona ti mũhĩrĩga wa Sara na nĩ ũkĩũria madamu ũmũthĩ ndwagĩrĩra rĩu niĩ na ndigĩre ona ndinenda kũmenya rĩu koguo finally niĩ ũmenya nĩ ndĩtunywo mũtumia socially tondũ nĩ arĩendaga kwaria na menya aratinda kũrĩa mũno gũkĩra rĩrĩa mwĩ nake of course koguo rĩu nĩ gwĩkora mũndũ ũcio rĩu wona a withdraw mĩario mũciĩ wĩ mũthuri rĩu that is a call for help nigetha umenye akira mwena ũrĩkũ ciugo ici atumia tũgĩka psychology nĩ tuna atumia mũthenya ũmwe no arie ciugo 26,000 mũthenya ũmwe rĩu wewe wĩ mũthuri ũbataire wĩyũria atĩrĩrĩ niĩ iria twaririe nake nĩ ta cigana ici ingĩ aririe na na hau niho habataraga rĩrĩ mũndũ rũme ohe mũtumia waku time akũhe nginya ma story no ndeto ĩno ya gũkiria mũndũ atĩ na ndeto nyingĩ imwe na itimenyekaga kũrĩa ciuma na nĩ ciana kũ ndĩrona ndĩ busy we nowe ũrathiĩ ũgĩtindĩkaga mũndũ ũrĩa na nĩkĩo bamĩrĩ ĩrabatarania gũkorwo mũkĩgĩa na time ya kwaranĩria na hau nĩ tũkinyaga tũkarora kĩrĩkanĩro tũkorania atĩrĩrĩ tondũ wona hawa nĩ athiĩ na henio nĩ caitania thĩinĩ wa nyokarĩ mothe yarĩ kũ magĩkaria ndeto ici ciothe maiguane nĩ nyona Adamu tarĩ mũgĩkũyũ tondũ arĩ madiru-inĩ arĩ kwendia mũgũnda endeni gwetha athiĩ kũrora broti icio rĩ mũndũ na mahiga ma thahabu tondũ nĩ ũkĩ marĩ kũu rũĩ-inĩ rwa Euphrates arona takaru thahabu ũrĩa cinagoro na gũkũ ũronekire kahiga rĩu ũgakĩrora ũkona atĩrĩrĩ nĩ hagĩire gathĩna kuma harĩa kĩambĩrĩria nona tondũ rĩu rĩ ta imagine mũtumia waku nĩ oimagarire na hau no oka thĩna irresponsibility eko mũtumia arahenio nĩ nyoka wĩkũ and that is why tũbatiĩ kũblame mũthuri tũtibatiĩ kũblame mũtumia kĩũndũ kĩu gĩakĩkire Garden of Eden tondũ mũthuri nĩ wabatiĩ kũgande mũtumia nĩgetha ndagathiĩ kũhenio no akiume gwaku nyũmba akahenio nĩ mũndũ rũme ũngĩ na nĩho tũkwĩranaga atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ rĩ nĩ ciugo erirwo in fact ona ti caitani watũmire ehie eheirwo ciugo akĩheo ciugo na no igua nĩ gũtũ akĩheo ciugo nĩcio itũinaga ikĩmũingĩra nginya aroria atĩrĩrĩ itunda rĩrĩa we ndũrona ũrĩa rĩhana nginya akĩona na nĩ maũngana nĩ rĩega nona okay my point was arĩrora akĩona nĩ rĩega tondũ nĩ erwo na uma hau na nĩ ekũrĩonaga ndaronaga mbere rĩu koguo gakorera atĩrĩrĩ nĩ tũkũbatara kũrora
ohoro wĩgiĩ communication ohoro wĩgiĩ social life na nĩgetha mũndũ ũyũ ndagathiĩ erwo maũndũ ũrĩa toigĩte tondũ ũngĩrora case ĩyo ya Adamu bado rĩ nĩ ũkorera atĩrĩ ndaheanĩte information njega tondũ we nĩwe werĩtwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ na matunda marĩa mũtikanarĩe koguo nĩ kuonanagia atĩrĩrĩ awarĩ oka tondũ aiguithio rĩ ndarĩ na information yahetwo nĩ Adamu communication kĩarĩ na thĩna of course hai no ko nĩ mahetanĩtie mũthuri akinyĩtie report rĩu ĩno social life nĩyo ĩrakona thĩna ũgekora atĩrĩrĩ ta rĩu rĩrĩa mũtumia aikarĩte ũguo rĩ rĩngĩ one sitting room ĩmwe rĩngĩ rangĩra mũthuri wakwa twĩ hau ni ndamisi kwĩrwo nĩ nyendete ndũnjĩre ndĩ hau he ũndũ ũrathi meciria-inĩ tondũ wa mbere rĩngĩ ndĩthambire ndekĩra gakuo kega ndaikara hau rĩu niĩ ndĩ na expectation ndanjĩri kũbuild njĩre magakuo gaka ũrĩa arakona ndanjĩri ũrĩa araigua no ndũgekora rĩu ndeto iria ũraheo rĩu nĩwanĩkĩo na news ũrĩa gwathiĩ rĩu ũkaigua ũhoro ũtũthanga mũno ũkaigua ũhoro ũyũ ũraihanĩrĩirie ũgakĩgeri gũkĩra ũkahiũka ũguo kahiũka rĩrĩ ũndũ arauga rĩu rĩrĩa rĩngĩ mũrĩthiĩ bedroom ũgekora atĩ no ũramiss kwĩrwo no ũramiss ũhĩmbĩrio kwĩrwo tũũndũ wakwa thirikari nĩ ĩragwetwo mũno gũkĩra ciugo cia wendo yes no ũgekora atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ we ona rĩrĩa angĩtua gũthiĩ kũhana ta aracogotha rĩ aracogotha na ciĩko theri ĩkũhana ta ĩkũhambata mũndũ ũguo no ndararia rĩu nani ngauga atĩ narĩ korwo ihambate rĩu riumanĩte na kaugo mahe kaugo ukanyũtĩire kaume na kau nĩko kangĩhingũrire roho kawona gatigũbataraga maũndũ maingĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũngĩhota kũmũwini na ciugo sexually ndũcituragũraga kũmũwini ona ũkoraga nĩ ũrainitiate tondũ ngoro yake yatinda harĩrĩkĩte mwĩrĩ wake watinda harĩrĩkĩte rĩu nĩ hĩndĩ araigua rĩu tarĩ hĩndĩ ũkũmuhaga nĩ atuĩkire rĩu psyched up ũramũcokia kairĩtu karĩa onete okĩambĩrĩria yes koguo mũndũ ũgĩkinya hwaĩ-inĩ ona nĩ ũrainitiate ona rorio rĩrĩa rĩ tanjĩ atĩrĩrĩ nĩ tũmenye twĩ hau ha kwaria mũndũ ũyũ ingĩmũkĩrĩra the whole day rĩ akorwo nĩ ndĩrenda ndũrĩa hwaĩ-inĩ rĩ batiĩ amenye kuma rũcinĩ ona thaa icio wakinya rĩ ona mũingĩrĩre no ũcenjie hari you are not badly off it's not too late ona ũguo aingĩra rĩ niĩ ngũragia ndĩkinya mũciĩ rĩ nona rĩu ũrĩa wanjĩrĩria ona angĩkorwo uma na pressure auma na maũndũ maingĩ mekũmũgiaga emotionally nĩ wanjĩrĩria handũ na no hacenjie na no hatuĩke hoguni mũno rĩu ningĩ ona korwo waka warĩ waigua na ũrĩa ndarega kima kau ndaigua ta kũrĩ thomwo mũthĩ anjĩrĩrio hau kwarĩrĩria hau reke ciugo igũtongorie mbere ya ciĩko no rĩu rũthiomi rũrũ twaragia arũme aitũ manjagĩrĩria na ciĩko mũndũ arathiĩ gũgũpindua na nĩkĩo rĩu ũrakora kĩgokora tondũ rĩrĩ ũraigua tarĩ mũici atakĩra araingĩra thĩinĩ waku rĩu gekora rĩu hau hena mbara ĩyo yake gũkora atĩ onokorwo nĩ ũrĩtĩkĩra nĩ waiywo no ũgĩkora wĩ ũrĩrĩ wĩkorete rĩ tũgĩrĩ nĩ tũgĩũkire ndina kĩaria kuma rũcinĩ handũ horare na jam tu wangu rĩ anjĩrĩrie na ciugo babe akivire na kufeel anjĩrĩrio hau tu teke warie ciugo ona kwa kuona akireta utaiga ciugo icio nĩ iramũingĩra ciugo ikũmũhũgũra kahora tene mũndũ wonderful na wĩkora nĩ gwathomwo yani ciugo nĩ switch yes nĩyo bato nĩyo abatara gũ press egarũre tia kũhũthĩra moko ciugo tu nĩ akũigua ĩno ũranjarĩria ciugo icio kaĩ arenda katarĩ wega katarĩ na gwĩciragia rĩu koguo social life gwĩciria nĩ ya bata mũno na nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa ũngĩremwo nĩ social life nawe maũndũ marĩa nĩ megũkũritũhĩra rĩu koguo rĩ ũririkane tuma na tũũndũ tũna kamwe nĩ ga social life na twerwo atĩrĩrĩ na nĩ ngwĩtĩkania nake mwaremwo nĩ social life rĩ ĩcokaga mwena ũrĩa ũngĩ gatuĩka social divorce yes haya kuma rĩu hau rĩ tũthiaga psychological rĩu nĩ meciria no nginya ũkorwo psychologically kĩmeciria rĩ mwĩ hamwe nĩ wĩciragia mũtumia ũyũ waku meciria-inĩ maku rĩ nĩ akoragwo ku kana nĩ mũndũ mũikaranagia nĩ kwĩna andũ maikaranagia mũciĩ no ũgakoraga atĩrĩrĩ wetiga nĩ kũrĩa mumaga nyũmba ĩmwe rĩ meciria-inĩ mũtikoragwo hamwe ona ndũrĩ handũ meciria maku mamũtaragĩra ona ndũrĩ handũ meciria maku matũmaga ũgĩe nginya na feelings ciake
ona hau neho aroka atiriri nginya kumwiciria hana atia kumwiciria atiriri ni akinyire kumwiciria atiriri ni ekunjirite hinda raigua wega hau isi meciria-inĩ maku rĩ watiga mũndũ atekũigua wega hwainĩ nĩguo rĩgo kũmũrĩ nĩ iguire wega nĩ ũnyuire ndawa nĩ tũmũririkanie kũnyua ndawa cia thaa kũmaanisha mũndũ ũcio enja wa meciria maku yes hatirĩ handũ thĩinĩ waku arĩ kuo na nĩkĩo arĩciria hena ũririe ciugo icio tananjĩra he kũngĩ ũcitwarire no menye ũririkane atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ndoragia mũtumia wakwa rĩrĩa ndamũteng'eragia ũguo rĩ ndigwĩciria nĩ ingĩagire kũririkana ndĩ mũndũ ngũhũrĩra thimũ yarĩ kĩrĩa ĩtagwo 1x3 ndũngĩariganĩirwo ona nĩ yarĩ 1x3 yarĩ akwĩ times 6 itonga yarĩ nyingĩ mũno yarĩ too much koguo meciria-inĩ maku rĩ no aikara ũgĩrĩ narĩ korwo no nyone kanya njarĩrie mũndũ wakwa tondũ meciria-inĩ matiracenjia ekuo meciria-inĩ macio koguo nĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa weciragia rĩ tuge ta rĩu muhe mũthuri wĩ Nairobi atigire mũtumia gĩcagi no merega kwaria rĩrĩa arĩ gĩcagi rĩu koguo meciria-inĩ maku rĩ nĩ harĩ na psychological marriage atĩ nĩ wĩciragia mũndũ ũyũ tondũ andũ mabataraga maikaranie nginya kiwango atĩ he hĩndĩ ũngĩthiĩ kuoya thimũ ũguo ũhũrĩre mũtumia onake akwĩre atĩrĩrĩ haiya tamenya ona nyuma na thimũ nĩyo ngwendaga gũkũhũrĩra tondũ nĩ mũranyitana psychologically nĩ ta mũragucania rĩu koguo ĩyo nĩ marriage ĩngĩ ya bata mũno gũkũ upstairs meciria-inĩ rĩ nĩ atũire kana nĩ oimire koguo socially it is one way ya gũkinyia kũu gũthiagwo tondũ mũndũ gũthikĩrĩirie na nĩ ũmwĩrĩte ciugo rĩ ena wetereri wa ũndũ ũcio na nĩ arawamũkĩra wega the moment ngari ĩrĩa twĩranire yaiyũria pressure the moment ũrĩ engage ngari ĩyo gũtwara nginya Mombasa yes koguo psychological nayo nĩ ĩroneka yagĩte mũno neraga tondũ wa gũkorwo mũndũ ũrĩa nĩ wĩingĩririe maũndũ mangĩ wa mũiga kando kana watua ũcio kũingĩra box yakwa rĩ nĩ ũguo no rĩu mũndũ ũrĩa nĩ arabatara igua atĩrĩrĩ ndĩragwĩciria ona ngwĩciragia ũhoro waku ona ndauga ndĩciria ngũrore ũrĩa watinda ũrĩa muthenya uma kana nĩ wĩiguire wega psychologically mũndũ ũcio nĩ arona atĩrĩrĩ wĩ meciria-inĩ make na haha nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ atumia nĩ mamenyaga ndũrĩ meciria-inĩ tũtarĩ wĩna twana rĩ ũkona nĩ wagũrĩra twana tũ snacks no hatirĩ ga snack ka mũtumia kũmaanisha rĩrĩa uma kũrĩa mall-inĩ rĩ we no ciana ci mũtwe no mũtumia waku ndarĩ hau ũgacoka igua mũthuri ta ciana ciahinga kamera atĩ andĩkai list ya indo iria mũrenda gũcoka nacio thukuru no mũtumia ndakorio atĩrĩrĩ nĩwe nĩ gabataro karĩkũ nawe wĩnako koguo nĩ kũmaanisha mũndũ ũrĩa nĩ athire akiumaga meciria-inĩ ũkĩingĩria rĩu maũndũ mangĩ rĩu gekoraga we wĩũragio mabataro ma ciana na ndĩrarĩria andũ angĩ handũ hangĩ ndĩramera nĩ kũrĩ mũthuri thaa ici handũ ũtoĩ nginya bei ya sanitary pads tondũ ona ndoĩ kana mũtumia nĩ ahũthagĩra ona ndoĩ yumaga mbia cigana maybe 10% ya arũme kana ona 5% marĩ magũra no rĩu nĩ ibataro rĩa mũtumia very personal angĩmenya atĩrĩrĩ atĩ ũngĩona ndeheire ma ekũnjĩciragia ta mũtumia wake tũrĩ nĩ ibataro itangĩhingĩrio nĩ mũndũ ũngĩ kũrĩ athuri nginya matoĩ nginya bei ya chocolate kana ona matiĩ nginya kana mũtumia wao no ahote kũrĩa rĩu ũgekora atĩrĩrĩ maũndũ macio wĩkagĩra andũ arĩa angĩ no ũgekora mũtumia waku wamũjumuisha na arĩa angĩ tondũ rĩu ũngĩrehera kana ũgakarutĩra ũyũ ũgakarehera gatoĩ ũgakarehera kadori ũyũ ngari ya remote nake mũtumia nĩ atereire rĩu mũtumia haha we rĩu akanengerwo mũtu na nyama thiĩ ũkaruge rĩu we rĩu oneka nĩ ta others ũguo mũthuri ona rĩrĩa gwĩkaga shopping mũthuri ndauma hau no nĩ ũkoraga atumia nĩ hinya mũno mariganĩrwo nĩ mũthuri mũtumia ona nĩ athiĩ nduka-inĩ ũkona agũrĩra ciana na agũrĩra mũthuri kĩndũ tondũ ndariganagĩrwo nĩ mũthuri ndiũĩ kana nĩ tondũ ũrĩa tuokire na mũciĩ ũcio tũgĩtuĩka nĩ witũ mũthuri ndaumaga meciria-inĩ ma mũtumia no athuri nĩ ũkoraga niĩ ndikũririkanaga rĩngĩ no mũtũmire panadol nĩũkwendaga ona mũtũmire nginya ndawa agakwĩra niĩ ndiriganĩirwo ũkariganĩrwo nĩ ndawa
yakwa riu akaona mundu ni andutire meciria-ini so mugiuka hare giko-ini gia kihiko undu ucio uri thiini wa mutumia riu we na undirikanaga thaa ici ri niguo ririkanaga ni uri mutumia ri uraigua uria twaragia twi hamwe ucio menya ni ari mutumia ndera batara arikia mathabu mau ri uhoro ucio ugatuika no ndu ucio rutuma mutumia igue tari kuhuthirwo arahuthirwo rugekora nake develop kumena giko kiria na muthuri wake tondu rugiatuma igua atiriri nie ndirikanagwo riria hena ibata ekuaga ta tissue no na tissue titha ciothe tumibataraga no haria hagia na batari ni tumihuthagira koguo riu ni aiguaga nie ni tahuthagira ta tissue nyumba ino tondu o riria we ena ibata niguo riu aradirikana kana egatuika tari sexual object na riu uhoro uria angikira meciria make oguo ri ura expect mundu ucio coke giko kiria gituike ni mugakinya atia no nginya korwo riu ria ni ria twirirwo ni marito rape tondu mundu uria ukamukwamura atia haria na nduri wa muiguithia ati we ni umucoketie meciria na thina ucio ni munene andu mahota gwiciria ni thina munini ni ukoragirira kwina andu mwaragia nao thina wa kumateithia thina wa kihiko ugakorera mundu akiuga atiriri ona nigetha ahote gukinyaniria giko kiria ri ebindagwo eciria horo wa mundu makoragwo nake maragia socially kana mundu wa muingirite meciria-ini eciragia nigetha murehe one tari we which is ni undu dangerous muno tondu riu ubatie gukorwo na mundu uria wi nake na niwe your wife ka your husband no riu ni tondu wa gukorwo ni kwageire na psychological divorce riu no kuga mundu uria ni withdraw nigetha mundu uyu akenerere ri no arehire meciria-ini ma former partner ugekora giiko kire nigetha muthuri ucio agikenerere kana ona mutumia riria ngimenya no wamweherie nake akweherie ri riu no wagirire other experiences nigetha riu ituike ati no akenerere uria ureka kugekora riu muci ucio inywe muonaga ta mwe hamwe no mwa divorce tene na mugatugaga ni kuhotana mwahotanire niä gwakwa kwahorerire kuhorera no gutia horeririo riria gwikwega kwahoririo tondu mutumia ni aremirwo ni kubicana nawe ka muthuri ni atigire kubicana nawe kiuga kaende na andu mena psychological divorce riria mareka giko gia kihiko gwikoraga matiaragia meka makirite na magacoka makahoria thitima riu ni tamithera matingithamba hamwe acio ni ndona uguo riu andu acio riu umenye no kiria kiratuma mahorie thitima na mahinge maitho na matigarie tondu wewe busy ukirehe bisa ya ex riu we busy with thabari that disturbance na ye busy eka rugendo gake koguo handu haria riu andu aria megiko-ini kiria tinywe rugekora andu acio makirite ki no ecirie ni gukenerera marakenerera but they are not there acha riu gakorera ucio ni utuikaga thina munene na still ni wega twirane maundu maya mangikorwo matigwikika githemba kiu ri ukoragirira andu aingi tweranire hau niho magiaga na kumanja tondu ringi haroneka he mundu uririkane mbere tugire socio na psychological ni raithi muno mundu kugwa mutego-ini wa andu angi magwiciragia tondu hena andu tukwagite guku tuiguaga tutere thayo riu koguo riu ni raithi muno mundu uria ende kumenya mundu uyu unjiraga manjagite gutire thayo ri akoragwo akimanisha akoragwo akiigua atia uguo ni raithi andu aya mambiririe wira-ini muno ukira munyumba tondu guku ri jeshi irorie niki irorari ovu ukira okire riu ukoragirira maundu macio maingi ri ni meciria-ini psychologically no andu mangitikira mundu uria acokio o uria ndamwiciragia mbere hau niho ukoragirira kihiko gitu kana kia mundu ungi ri no kinine miaka 10 muranagia atiriri haiya miaka 10 irathirire ri tondu ni mwiciranagia tondu kihiko riu ti kiritu tondu kimeciria mwe hamwe gicocio mwe hamwe ni muikaraga thi mukaria mugatheka no riu yogioka na iondu iria werirwo mutumia ndonagio magego riu we mwaka uri hanaga tari miaka 3 hamwe ni magego ni aguikarira
Riu koguo riu area ya psychological na nĩ bata mũno. Area ya gatatũ ĩkoragwo ĩ spiritual. Spiritual. The spiritual marriage. Ririkana tũcorire gĩthiũrũrĩ twagayania maita mana. Ĩtagwo spiritual marriage. Kiroho no nginya your spirit. No nyende tuge atĩrĩrĩ. Ũngĩrora na ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugaga rĩ, kiugaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mahikania na mwendwa wake rĩ, matuĩkaga mwĩrĩ ũmwe na roho makanyitithania na makanyitithania even the souls, the body, the spirit and the soul. Na hau nĩho rĩu tũrĩũka horo wa topic nginya ya soul ties. Tondu andu mangĩikarania mũno kana meke iũndũ cia kĩhiko na rĩngĩ matihikanĩtie rĩ, mohithanagia maroho na makohithania mĩoyo, that is soul, na mĩĩrĩ yao. Koguo hena part ya spiritual ya kĩroho thĩinĩ wa kĩhiko. Ũgakoraga atĩrĩrĩ, na haha nĩho ũkoragĩrĩra mũndũ angĩkorwo mũtikũnyitana in the spirit, no kũgĩage na kĩndũ gĩtagwo spiritual husbands, no kũgĩage na spiritual wives. Wendo thĩinĩ wa ndeto ya kĩhiko ndũkenagĩrĩra, no he kĩũndũ kĩngĩ gĩũkaga ũkaigua ta kĩragũkenia, tondũ your spirit na your spouse itiranyitana. Yes. Na area ya spiritual nĩ ngoretwo ngĩhandwo issue ihana ũguo cia andũ marĩ thĩinĩ wa kĩhiko. Gwekora andũ aya gĩko kĩao gĩa kĩhiko matigĩkenagĩrĩra. No gĩkora akorwo nĩ mũtumia nĩ arakũhingũkĩra ngoro gakũra atĩrĩrĩ, no angĩ-masturbate nĩ aiguaga we akenerera gũkĩra rĩrĩa me thĩinĩ wa gĩko gĩa kĩhiko na mũthuri wake. No nake gakwĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩarindire to masturbation rĩ, nĩ tondũ mũtumia ũyũ rĩ nĩ akoragwo akĩrota iroto icio akarotaga mena arũme angĩ, na arũme aya makamũkinyia climax akaigua kinya piũ na nĩ kĩroto-inĩ. Koguo akaigua nĩ akenerera mũno nginya gũkĩra rĩrĩa mauma na mũthuri. Koguo anjĩre rĩu aiguaga ya gũkena na gũkinya rĩ, na nĩ ndĩrenda njuge nĩ kũrĩ gũkinya mũtumia nĩ akenagĩrĩra to mũthuri ũkenagĩrĩra. Tondũ ũcio ũkaigua kũrota nĩ arakũra, niĩ acio ũrĩa ndĩraiguire kiroto-inĩ ndĩraiguire ũndũ itarĩ ndaigua, ũkamenya mũndũ ũcio ndarĩ akinya climax ne marriage nene na ciana igĩrĩ. No harĩa kiroto-inĩ rĩ, spirit ĩrĩa nĩ ĩramũkinyithirie na araigua akenerera na araigua anjĩrĩria gwetha nginya kuma hĩndĩ ĩyo. Ũkona mũndũ ũcio rĩu anjĩrĩria gũthiĩ nĩ anjĩrĩria gwetha indo cirahana ta iramũteithĩrĩria. Ũkona mũndũ ũcio rĩngĩ no athiĩ agũre vibrator, ũgekora mũtumia ũcio rĩ nĩ arageri gwetha anjĩrĩria ararĩ nayo kĩroto-inĩ rĩ angĩmĩkinyanĩria atĩa. Rĩu ũkona anjĩrĩria gũthiĩ gwetha indo itarahũthĩra energy, tondũ rĩngĩ mũthuri rĩ ona nĩ wa second igĩrĩ 1 minute man akarĩkia rĩu rĩ ũmenya indo iria arathiĩ kũhũthĩra rĩ citirahũthĩra energy, iria rĩ ona itirahũthĩra thakame. Koguo nĩ indo irahota kũmũpush nginya akaigua ũndũ ũrĩa araiguĩte kĩroto-inĩ nĩ ahota kũũkinyanĩria. Koguo mũtumia ũcio mũgũkorwo mwĩ nake nyũmba, no wetiga gũkũrugĩra na gũkũhũrĩra nguo rĩ ndarĩ na ũndũ ũngĩ arakenera. Mathabu maku rĩ arĩkĩtie mathabu maku ta mũndũ rũme, tondũ nĩ arĩkirie maũndũ make mũthenya. Ifati angĩ manjĩraga ona ate arakinya kũgũra vibrator nĩ ageretie na cucumber, nĩ ageririe na karoti na akĩona nĩ iraruta wĩra mwega. Rĩu agĩũka rĩu kũ-discover na marĩ thĩinĩ wa kĩhiko na makirĩte kũu kĩhiko-inĩ. Na andũ matigecirie maũndũ maya matirĩ kuo. The society we have today ina thĩna mũno, no thĩna ũyũ wothe ũkire nĩkĩ? Tondũ akĩũria kĩrĩa watũranĩria haha atĩrĩrĩ ũgakinya atĩa, nĩ gũgũthiagwo marenda gũkinya, kĩu nĩkĩo kĩracaria, tondũ matiũĩ nũ ũkamakinyithia na magakinya atĩa. No menye rĩu kĩu nĩkĩo twĩranĩire atĩrĩrĩ nĩ thabarĩ yambagĩrĩria. Twambĩrĩria social, tuoka thĩinĩ wa psychological, tũũke rĩu thĩinĩ wa spiritual, nĩgetha ũgĩgacoka gũkinya physically already rĩu nĩ ũkũhota gũkinya, ndũkũbatara gũtindĩra ũgĩetherera maũndũ marĩa mangĩ. Na kuma hau nĩ ũkũhota gũkena, inyuothe nĩ mũkũhota gũkinya na mũkorwo atĩ no mũteithĩke. Koguo rĩu spiritual part nĩ ĩkoragwo nditũ mũno, na ona tũtarĩ tũrakinya ũhoro wĩgiĩ atĩ nĩ gũkũgĩa na spiritual husband na spiritual wives rĩ, ũgakorera atĩrĩrĩ no nyende kũhutia part ĩno ya gũkorwo atĩrĩrĩ roho waku we mwene ta mũndũrũme na wa mũtumia rĩ ona mũtirĩ mwaingĩrana, nĩ ta mwĩ kũu mũrĩ ageni, mũtirĩ mwetĩkĩria in your spirit mũnyuane mũingĩrane mũmenye ũrĩa mũndũ wendaga na ũrĩa ũngĩ ũrĩa atendaga, nĩgetha mũingĩre thĩinĩ wa roho ũmwe.
na muko mutere thini one spirit ri no nginya muri diva maundu manyu ukugo marriage ndikoragwo tu ati ni guka tuingire nyumba tuikaranie kugo mundu ni abatara kwirora socially ri murutaga mukoragwo atia psychologically ri mukoragwo atia aya spiritually ri ona ni muhotanaga tondu ona kwi bara imwe ciukaga kihiko-ini ugakoragirira ati ona ti bara cia kawaida ni spirits ugahota atia baruthi unjire ati mundu ni akwira ati tanjikirira mai hau makunyua ni arakara we warakara ni undu wa mai turatigania ni ndu akumwira njikirire mai ararega ona cicio cio tangigicirika na mai no uhote kwikirira ndie kana hi muthikire mwiroreri witu ni aria kora atiriri tondu ni maundu ona ithuĩ twanagerera wekoraga atiriri wi wira-ini riu uma mukenu muno ona ukiinuka uma mukenu muno no ori urathii ukuhiriirie mucii wekinya gate-ini ori urathii ukuhiriirie mucii ri anga ni taguo urarakara no nduramenya ni kii kirakurakaria no gikinya ugakora ni uimbire ona wirinde waririo ona we urute kiundu kuu no ona we ungiurio ni kitumi kiiganu ri no wethereire kuguo ni wega andu ma understand ni kuri spirits bado ihuraga marriage tondu marriage uririkane ni ya initiatirwo ni Ngai no kiria na kiongo mokire kwamba kwenda guthukia mbere no marriage oroyo kuguo mutari ya roho mwe tondu tu ni tukumunina na ihenya muno right mu separate okay na ni wikoraga ihiko nyingi ta riu irio urakora case yo ndiragutariria wikoraga maticoka guikarania wikora andu acio ni ma divorce tondu kiri urakoma nakio ukaigua gigigukenia ri na ti muthuri waku ri in fact na muthuri waku ndubataire gukorwo ati urakoma nake iroto-ini so ni kuri kindu getagwo familiar spirit ni kuri spirit iguka ihanitie muthuri waku akoragwo riu no aroka gukoma nawe riria wi iroto-ini ugekora ati uria ni roho fulani waingira muru gatigati-ini kanyu wa kumurigithania na riu wa ukaribisha riu ukoragwo ati riu urakenerera ona uroria muri koma thaa cigana tondu andu acio mokaga utuku riu ni wanjirie gukenerera intimacy iyo yao oguo urakenerera noguo urarika riu maroho macio thiini wa marriage yaku na wikoraga marriage icio iticokaga guikara ringi in fact marriage imwe ta icio cibataraga nginya case ya deliverance tondu ti mundu riu ucio icio ni maroho makoragwo makiumira magwika maundu macio koguo tiugaga ati nie ngenaga twina muthuri kiroto-ini ukira physical it should not be ndubataire gukenerera muthuri waku mubataire mukenerere physical act ucio wi kiroto-ini tiwe ucio wi kiroto-ini possibly ucio ni roho ro huranaga na ihiko kwanyu riu wokire nigetha mutigithanie riu woka we gukuhikia na riu umenye we kwambiriria maundu macio gutiri hindi muthuri waku angigusatisfy hindi ingi tondu umenye muthuri uria ni mundu uria ti macini koguo ri na ti hindi ciothe mundu akihota gusatisfy tondu ti hindi ciothe akiri na mayo koguo riu no nginya mundu a understand maundu macio kwi family imwe ina thina irabatara nginya deliverance cio andu acio mahoerwo roho cio mathengere nigetha matuike andu nomo mahote gwika maundu ina nomo wi na to kuri atumia ona kuri arume kwina andu marakorwo na icio cia spiritual wakora mundu rume ona akenera ka masturbation na akenagirira muno ona ndarenda atumia handu na ngwiciria nikio kiratuma wone nginya thaa ici ri kwina andu aingi muno matarenda ringi kuhikania arenda ikare kithia thaa ici kwanja na ingi muno ona taru ciana ici tureta Gen Z aingi matiri na wendi ucio wa ihiko ni maraciurira muno no mararia kuria ri irio no mararia cia mwiri no maragia na hinya no karigagwo atiri how do they solve the issue